aciari ni marenda kuigwa riri muhunjia uria mahunjagiria makahonoka ono wahonirie no wahonirie gitumu kire getagwo Batima ti Batimayo Batima ni muigwa Batima atiko akoragwo TV-inĩ akoragwo TV-inĩ haya hunjiria andũ aya kwa ndagĩka ĩmwe tũigue wega rĩu mũbĩa rĩ ona haya sawa nĩ niĩ ndahonirie Batimayo no atikĩrĩ ũndũ niĩ njĩtagwo DJ Junior harĩ arĩa matanjũĩ na kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV kuria mitambo-inĩ ya Kameme TV cihanda thaa 4 cia ũtukũ uiguaga alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa star moja maridadi tena zaidi aliyeishi kusema kwamba na kweti anakuraga KFC ametapika guya. Aya, kuri mitambo-inĩ ya Kameme TV baile na mũbĩa henda na ngũkĩte nacio na tondũ nĩ cietwo wĩra rĩ ndũkĩmahe ndagĩka ĩmwe tu magĩithanie angĩkorwo ndagĩka ĩmwe ndagĩka ĩmwe tu magĩithanie ona ti ingĩ nĩ erĩ ona ndĩgathire ndagĩka please okaina ihenya ũyũ rĩrĩa thenema cirathio nĩ arĩ nĩwe ũcugurikaga na nĩ wa gũkũ nĩ nimba ya gũkũ ena kanua nĩ ekweyaria weta yes sir. Nani gogo ni mucie by the DJ Junior the Hindi. Witu ni haria thutha gwetwa kwa mbere ya mugure wa Fetero. Ito Fetero by the way. Nani niko mitambo-inĩ ya Kameme TV na kila siku Jumamosi tunapatana ndani mitambo ya Milele FM kuanzia mida ya saa 2 usiku all the way hadi saa 6 usiku tunapangaiza tunasema ni Club Milele 104.8 radio kubwa zaidi nchini Kenya kwa lugha ya Kiswahili. Ama Pepe Julia. Kabisa. Haya hiyo yuko. No karoka mahali moga kioneka. Muriega rigi. Nani njitagwo DJ Giant 254. Kuna coding na rĩtwa rĩakwa tona nawe harĩa Kameme TV ihanda thaa 10 ya thinacara kana rĩngĩ Friday kĩroko. Asante. Yes, thank you. Nĩ ndeciria tũkanirie nayo na mũgai by the way no agũkũ nĩkĩo ndaigua he mũtumia ndaigua auga atĩ ngai kau kamwana nĩ gagũkũ kana mahire. Haya, na kisha hatimaye tunakuingilia moja kwa moja ukipenda zaidi hapa barashika basi ya kina Neko anyitana kau ni kameruka ikubishi ni kwa design moja maridadi tena zaidi ni sehemu na mabasi mambo ilikuwa kabasi naenda vizuri tena zaidi kama rembo ketu kakaweza kujipamba vilivyo juu ya hivyo kakaweza kupewa hapa barashika basi makeup kwa design moja Rio ridadi zaidi. Katakuwa DJ Junior asanteni sana. Asante sana. Muhorera irohero wega. Icio ni heo citũ. Githĩ tiguo na ni heo cia kĩrathi.